Nitwacokereria o ringi mwiroreri thaa ici ni thaa 3 cia hwaini. Maya ni mohoro ma Ndurumeni na utoria tukuririo nyitanire na ithwe ithaa riri nigetha tukumenyithie mangi maingi maria tukuhaririirie. Twacokeria ngatho cia mwanya umuthiriri kana ndereti itu ihutanitie no horo wigi dini iria ihunjagia maundu mogomu na muthenya umuthi turi na professor mutaramu wa githomo kia dini agututeithire gutaukirwo makiria ni uria maundu maya mahanikaga no mbere ya tukinyete hau twamba tukumenyithie maria tukuhaririirie Veini wa Ndurumeni. Out of 314, 150 plus are children below 18 years of age, according to the family members. Watho wa kafiu kuhagikwa itora-ini ria Shakahola Kilifi riri maafitha a borithi mathikuretie mere makiria Gwatinda githagathago giotongoria ofici-ini cia Jubilee riri gukoretwo na ngucanio cia utongoria. Utongoria makanitha meharirie kuheana audit ya o mundu mbia iria enacio bengi. Na muthikabu munene wa Catholic Nyeri Anthony Muheria kuga utonga wa makanitha ni wagiriire guthurimwo. Twacokeria ngatho cia mwanya ringi ni kunyitana ithuĩ jitago muriuki wa mucoki ni turi hamwe na Wangari wa Macharia niwe mumemerekia wito na ruthiumi rotauri na njira ya ciiko na nie jitagwo Gathoni wa Jehia na tukiambiriria mohoro maitu hwaine wa umuthi gukinyeria riu andu 314 nio marethanwo nao ni family ciao mwena wa Shakahola county ya Kilifi gatagati ka aria mandikithitio kura ni ciana 150 guku mirenge 5 igithikurio na gukinyeria aria makwite mutito-ini ucio nginyagia 98. Thirikari ni igathikite kafyu ya kuma thinacara cia hoine nginya thinacara cia rucine na gutire mundu gwitikirio kuingira kana kuma matura-ini maria marigiceirie mutito ucio wa Shakahola. Oho thirikari ni ubite ceceni ya kwandikithia ripoti cia family iria irethana na endwa ao. Mwangi wa Maina no atuhingurira mohoro maitu ma Ndurumeni na ripoti ino. Andu kuma miene tiganite ya bururi mathiete na mbere na guitika thibitari-ini munene wa Malindi hamwe na mutito wa Shakahola kuria gikundi kia Red Cross kirandikithia aria marethanwo nao ni family ciao magikwirwo matonyire witikio-ini wa Paul Mackenzie Ndenge. Kwa ihinda riri andu makiria ya 300 nio maandikithitio gatagati kao ari ciana 150. So far we've registered 314 people reported missing at our desk here, and this has happened within 6 days. Out of 314, 150 plus are children below 18 years of age, according to the family members. Gikundi kia Red Cross kiugite andu kuma mabũrũri tũrigainie onao ni mohete thabari nginya Shakahola gwethana na endwa ao aria ni arumiriri a Paul Mackenzie Ndenge. What surprises us is not only locals, people from Kilifi. We have people from Vihiga, we have people from Taita Taveta, we have people from Kitui, people from Nairobi. So it's across the country. Not only that, we have actually people reporting missing here from Uganda, Tanzania and Nigeria. Maya magithiaga na mbere andu aria mathinikanirio mutito-ini ucio na makiria ya 95 thutha wa andu angi makiria ya 6 guthikurio umuthi na mundu umwe akahonokio ari hatikaini. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Andiki ya mohoro ni magiritio kuingira mutito-ini ucio wa Shakahola mugururio ugithiaga na mbere. Thirikari ndeheanite itumi cia kugiria andiki ya mohoro kuingira mutito-ini ucio ona gutuika nio mari a mbere kuhuha firingi ya maria mathiaga na mbere mutito-ini ucio. There is nothing government is going to hide. Today we've exhumed 5 bodies. There is nothing we are going to hide.
We are going to give you daily briefings. Ndomereri ya Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki kuri nyumba cia mohoro yugite mutito wa Shakahola uria uri thiini wa mugunda wa Chakama wa eka 50 ni urigiceirio ni maafitha a borithi na riu uri rungu rwa uthuthuria. Ndomereri ino yugite muingi ndugwitikirio matura-ini ma makiri ma eka cia mugunda ucio wa Chakama uria thirikari ya Kilifi yugite tu a Mackenzie. Kafyo ya mathaa 12 kuma thinacara cia hwaini nginya thinacara cia kiroko ni igathikitwo gwa thikũ 30 na gutire mundu kana ikundi cia andu igwitikirio gucoa kuingira kana kuma mugunda-ini ucio. Kafyo no ni andikithitio ngatheti-ini ya thirikari. Oho thirikari ni yobete session ya kwandikithia andu aria marethanwo nao ni family ciao na ireja tukano-ini ya barabara ya Malindi guthie Salagate kilomita 70 kuma tauni-ini ya Malindi. Oho gikundi kia Red Cross ni gitwarite ngari nene iria iri na barafu na indo ingi itiganite na igutumika ta moshare ya ihinda kuona moshare ya thibitari wa Malindi iri na hoti wa kuiga miri 20 tu riri namba ya kwete meire 100. So we've brought a container here that can actually take up to 300 motor remains, and I mean that is, I'm sure, should be able to build the capacity of the county. Handu-ini ha Inooro TV ritware kwa ni Mwangi wa Maina. Muthikafu munene murugamiriri wa diocese ya kanitha wa Gatoliki kaunti-ini ya Nyeri Anthony Muheria ugite utonga wa atongoria othe a kanitha ubatie guthurimwo na arumiriri ao kumenyithio kuona matungataga muige. Muheria aheanite ndumiriri yake kuma kanitha wa Our Lady of Consolata ta uria Martin Munene aratariria. Kwa iria iragwetanio na mahujio mogomu ma kanitha wa Good News International mwena wa Malindi kaunti-ini ya Kilifi. Muthikafu munene kanitha Katoliki Nyeri Anthony Muheria augite utonga wa ahujia wagiriire guthurimwo. Atongoria makanitha meharirie kuheana audit ya o mundu mbia iria enacio bengi. Ti ati kugia na mbia bengi ni kuru, ni kuongerera mbia icio winacio na njira itagirire. Tono ngoro ndi na mugunda na ndi na mashani na ndirahe kuma mashani. No ingiona ati ndirai na milioni 3 na thutha wa miaka 5 ndi na bilioni 1 ona nyino munjurie kari kundirahoera. Muheria augite ati ni kuri ahujia aingi marahenia arumiriri ao na gwitongia o ene kumana na menyamariko na wagi wa uhoti wa arumiriri ao. Turauga athini na cionje nicio turahuthira niguo tuone na tutonge, tukahuthira ona stage managing ya cionje niguo ati tuoneke turi na hinya wa mwanya ithuĩ tukahenia kirindi ati Ngai atuhete hinya. Muheria ari na ciuria arerekereria kuri ruhonge rwa ugitiri mwena wa Shakahola kuria Paul Anthenge Mackenzie akoretwo akiheana mahujio mogomu akiuria kurathire atia nginya makumi ma andu magakua gutari umwe wao uramenya. 80 gukua kuragwo magathikwo na gutire mundu uramenya chifu ariho, headman kana sub chifu ariho, mawodi na nyumba 10 ciho, andu a DCI mario kuona aria intelligence mario na andu a matura macio gutire mundu uraririe kana kuga ati hari undu rathia na miaka 5. Agicaka ya mioyo ya aria makuite Muheria oritie a Kenya kurega gukuirwo meciria ne yaheani kirira kana ahujia. Tini uthi ukwendia mugunda ukaheana mbia ciaku ati niguo Ngai akurathime, niguo Ngai agwike nima utana ni mwega, no ti ati Ngai ndaugaga ati tonu wanjika uguo nigugwika u. Aca Ngai akurathimaga muigana wa utana wa ngoro, no tutiagie ni kuhenererio. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Bunge ya bururi ni uritie honge cia ugitiri cithuthurie muhunjia ungi wa Malindi uria morutani make marekuirwo. O ni thutha wa morutani mogomu ma Paul Mackenzie gucungiriria ikuo makiria ma andu 80 mutito-ini wa Shakahola. Mubunge Owen Baya wa Kilifi ya rũgongo rauga arwaru mararutwo thibitari na gutwarwo thiini wa kanitha ucio makahoro na magacoka gukua no gutire ikinya rikoretwo rigitacukio. Mwangi wa Maina ni aratariria. Mnatuletea hoja mkiwa upande wa serikali ati tuangalie haya. Serikali imekuwa wapi?
Bunge-inĩ ya bũrũri magayũkanĩte no wagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria igũrũ rĩa ikuũ cia andũ kĩhĩri ikĩgiritanio na morutani mogomu ma ndini kuma kũrĩ mũhunjia mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie Nthenge. Ambunge maugĩte honge cia ũgitĩri hamwe na magoti mwena ũcio wa Malindi irĩ na kĩũria gĩa gũcokia igũrũ rĩa ũrĩa Mackenzie arekereirio athiĩ na mbere na kũrutana morutani mogomu atekuerwo ikinya. Honorable Speaker, the judiciary in this cannot go unblamed. Even when red flags had been raised about possible terrorist activities by this pastor, last time when he was taken to court in March, he was released on a bond of 10,000 shillings. Abunge a mũng'ethanĩro marenda arĩa mathukĩirwo wĩra wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kilifi meyeherie orĩo makiuga nĩ maremetwo nĩ wĩra. Ĩndĩ mũtongoria wa Igi Kimani Ichung'wa augĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, ĩndĩ bunge yagĩrĩirwo nĩ gũtunga watho mũrũmu wa kũrigĩrĩria a Mackenzie again. Vyombo vya usalama vya serikali viko wapi? Watu wamekufa, wamezikwa. Hatuwezi kukubaliana na hii hoja. Upatelevu wa kazi. Speaker, polisi, DCI, NSIS wanaangalia maandamano ya Mheshimiwa Raila, wanaacha watu wanakufa Shakahola. Before you run to Shakahola, you, Bwana IG of Police, you, the person in charge of internal security, you must take responsibility. And the only way to take responsibility is by first resigning. Look at other security agencies. NIS is pointing fingers at the police. The police are saying we have done our bit, pointing fingers at the judiciary. I am here to see who the judiciary will point fingers at, but they will also point their fingers back at the police to say the police did not conduct adequate investigations. But this, Honorable Speaker, does not solve the problem before us. Mũmbunge wa Kilifi ya Rũgongo orĩtie honge cia ũgitĩri gũthuthuria mũhunjia ũmwe mwena wa Mavueni gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, akiuga yũnganĩirie arũmĩrĩri kuma kona ciothe cia bũrũri ĩndĩ morutani make marĩ na kameni. He has built a huge city, a multi-billion city if you go to Mavueni in my constituency. The children who go to school and they carry white handkerchiefs on their heads as they are doing exams because they have bought those handkerchiefs from the pastor. They carry water that they have bought from that pastor. They come to class and they put the water in their ears so that they can learn better. Baya arauga mũhunjia ũyũ ũrĩa wĩ ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ acũngĩrĩirie ikuũ cia arwaru arĩa mararutwo thibitarĩ na wĩtĩkio wa kũhona thutha wa gũteanĩria ũnyui wa ndawa na ũrigiti. Withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs are being told to stop. Ambunge nĩ maiguithanĩirie kũrĩ na bata wa gũtunga watho mũrũmu wa kũramata makanitha ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũthutũkania ahunjia ama na anabii a mathara. I know it will not be a very welcome move, but we must be bold enough to take that which is not popular, but that which is correct and that which is good. Oho abunge marenda maobitha makiria hamwe na mashini cia mwanya gũtũmwo mwena ũcio wa Malindi gũteithĩrĩria gũthikũria mĩĩrĩ hamwe na kũhonokia andũ makiria arĩa marekũĩrwo kũhithwo mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola thĩinĩ biũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma Kilifi tũcoke kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gwatinda nditimũrano ofici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gatagatĩ ga timu ya mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na Jeremiah Kioni, othe makiuga nĩ mahetwo rũtha nĩ igoti gũkorwo makĩoya ũtongoria wa kĩama. Mathaa manini thutha wa gĩcanjama kĩu ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩu nĩ ekinyĩtie wabici-inĩ icio na kuga kĩama kĩa Jubilee gĩtikũharaganio. Wanjikũ wa Kimani nĩwe wĩna riboti ĩno. Barabara-inĩ ya Dik itũra-inĩ rĩa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi. Muthenya farigishi gatatu ya muthia wa mweri wa kana nĩ mbĩtĩka wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ ka atongoria mwaho wa mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na Jeremiah Kioni. Timu ya Kanini ĩkinyĩtie wabici na muoroto wa kũiyũkia ũtongoria wa kĩama ikiuga nĩguo igoti rĩrathanire. For us, we obey the law and we never engaged in any Jubilee matters until the 19th when the court pronounced itself. And it's very clear. In fact, you don't need a lawyer
to interpret for you and the clear instructions of the court. In fact, right now, Honorable Kioni is acting in total disregard of, is actually contempt of court. And those are some of the charges that we are even going to prefer against him. Kiama gitu turi ahinyiriria na tukwenda Jubilee rugame na ginya Jubilee tumaheo gitio, senators yetu maheo gitio na tuikare hamwe twina urumwe na riu nirio ihoya ritu na gutiru ndungithio tungienda. Maya mothe makianika Jeremia Kioni ethiini ya wabici agitiritwo ni kiria kuratuika ni gikundi gia kurigiriria mwaho wa kanini kuingira. Ofitha ruhonge rwa GSU no makigacirithia ugitiri barabara-ini. Not the SG or partner party who has called us that is marooned inside. By who? No. I'm not the position to heckle with us. I must talk. You don't shout. What are you shouting? If you are an MCA, you should be a leader. I'm a leader. Yeah, don't make noise. I'm a leader. You are an MCA? I was an MCA. Okay, he was rejected by the people. Who by who? Andu eri matigitwo makihonia nguraro, umwe wao ari muhori wa bica wa kambuni ya mohoro ya Standard Group. President wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta ekinyiti wabici-ini ici thutha wa githagathago giki na kuoya mweke ucio gukumithia ngucanio cia utongoria wa kiama. Wakati nimepigiwa na SG na ameniambia yale ambayo yanatendeka, mimi nimesema mimi nakuja kusimama na yeye, nakuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Mimi sina lolote lingine. Na mimi nawauliza Wakenya tuishi kwa amani. Uhuru oigite ni thoni nyingi kuona atongoria matuire gataru-ini kamwe kwa ihinda iraya kuruhirira kiama na gutumwo kwa maofitha a borithi niguo kiama kioyo kia hinya. Jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu. Hii ni kukodesha, tumekodesha jameni. Hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki. Hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. I was surprised, actually horrified to see a whole contingent of police officers accompanying people who were actually throwing stones. Unaona zile mawe wametupa hapa. There is wapi kijana? Wewe kuja. Gukorwo ati wabici ici cire gatagati wa mici ya andu aria mariganitie nacio ni moretie ateti matige ndugamano iria iramagithia thayu, makiuga marenda wabici icio cieherio kuma itura-ini riao. Stay away, because if the children see this, they will be frightened. I want to assure you, I want to assure you, please, that the person operating from here, that is not our party headquarters. And by the way, this is not the only time. This should be about the third time this is happening. They have raided our homes, disturbed our peace and tranquility, and this is what we have been having the whole day. We cannot access our homes. I hear you, I take your pain. Thank you, sir. Yes, I understand your pain, and I pray that our government and our police will also. Kiama kia Jubilee kiria kiaritie ni kiandikithirio mwaka wa 2016 weru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Kuringana na rekodi iria cire wabici-ini iria ikurikanite ni watho, kiama kia Jubilee gitire giatabania mogaruruku o mothe utongoria-ini wakio na iguru ria mothe gitire giathama ngwataniro-ini ya Azimio. Utongoria wakio ugitongorio ni President wa kana Uhuru Kenyatta unyitiriri ati itua ria igoti ria gutuithania ndugamano cia uteti nirio riogomirio ni mwahu uria ukoretwo ugitongorio ni mubunge wa Iyala Kanini Kega kurehe githagathago niguo mayukie kiama kia Jubilee kia hinya toria wa Weru wa Nyambura aratariria. Amwe makihuthiria njatukano cia utongoria wa Jubilee tothimani wa icoka gatagati ga atongoria a kiama giki he aria maroiga ati njukaniriro ici citiagirire kuhuthiririo tondu nicio cithararitie miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro iria irerigiriirwo kunina githagathago gia uteti kiria gicuhiriire bururi kuma githurano kihituku gitabanio. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Oiro rio ri ofici-ini itiganite iria cikurikanite ni watho
gutire mogaruruku mari matabanio kiama-ini giki kuma hindi ya githurano. Thutha wa muikariri giti wa kamiti ya miario ya uiguano Otiende Omolo kwandikira ofici ya mwandikithia wa ciama cia uteti akienda kumenya haria Jubilee irugameire thiriti-ini cia uteti, macokio maria amukirite makindirite ati Jubilee ni kiama kiri ngwataniro-ini ya Azimio na ni undu wa uritu wakio gitikiritio guthie na mbere na kunyitirira giturwa kia muikariri giti wa ngwataniro ino kiria kiri na president wa kana Uhuru Kenyatta na munini wake ni mubunge wa Eldas Adan Keynan. The action that was taken by the registrar to recognize certain changes within the Jubilee Party was actually nullified, and it brings it back to exactly where it was, what the lawyers call the status quo ante. Mwaho wa mubunge wa Iala Kanini Kega uroiga ati niguo wagirire gukorwo uri ofici-ini ya kiama giki kuringana na itua ria cira uria wahandirwo igoti-ini ria ngucanio cia ciama cia uteti ni Jeremiah Kioni wa gutetia moimirira ma mogaruruku kiama-ini maria makindirirwo mucemanio-ini wa Naikuru maria mahagurire Kioni, David Murathe na atongoria angi. Indi Kioni na ataramu matiganite a watho maroiga ati Kanini na aruna ake nio marataura itua riri uru. Kioni anyitirire ati igoti ria thana cira uyu twithanio ni kamiti ya kurunga mitugo kiama-ini aria mari ofici-ini mbere ya githagathago giki giothe matiagirire kwagagio na njira o yothe, undu uria Kanini na aruna ake makararitie. Kiama kia Jubilee nikio gia gatatu hari wingi wa atongoria a guthurwo kiri na abunge 28, seneta 5 na MCA 127. Amwe a atongoria aya magitongorio ni Kanini Kega ni marikitie guthamiria wihokeku wao woteti kuri thirikari, indi mwahuria president Uhuru Kenyatta aratongoria wiyumitie ngwataniro-ini ya Azimio. Mamwe ma maundu maria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance irenda kamiti ya miario ya uiguano erore ni gucokia wihokeku ciama-ini cia uteti, na gukiri uguo irenda aria othe mathamite thutha wa githurano macokio githurano-ini kumatha iturwa ciao weru na ngobia njeru cia uteti iria marikitie kwimathira. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Cokerie ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ gukinya hau tukinyite. Tukwamba twikirie o hanini tu no ndugathie haraihu ni turacokereria na mangi maingi. Tugicokereria Kiama kia mandagitari KMPDU guteta kumana na gucerithĩrio kwa mishara nĩ thirikari cia county. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 3 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV na twaranĩte wega na njigithĩtie makĩria ma mĩaka 5 kuma ndambi kũigithia na maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagĩra o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku
no wĩigithie na Maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ogicine rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturetera kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni sheho taneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro tauni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Reu athiĩ nako ndinamuona ũthiũ kana kũigua thauti yake atĩa rĩu gũkũ gũtirĩ dirisha Umenye ndire ndona mũirĩtu tawe. Teterera waririe Mahira na gĩtĩo. Haya. Uratetera mũirĩtu ũcio ũngĩ. Bana githio ndo tutwarĩrĩria ihinda iraya. Tikwarĩrĩria, twarĩrĩria gũtirĩ mwikaga. Ure, be busy. Ure, busy reko. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria o ringi tuthie na mbere na mohoro. Tugithii na mbere kihonia gia thogora wa iguru wa indo, thogora wa iguru wa maguta na nginya morito ma kimbeca maria magumeire bururi no mateithuranwo kwa ihinda ria miaka 2 wona thirikari yathi na mbere na gukinyaniria mitaratara miega ya kimbeca guteithia onjoria na guteithĩrĩria arimi niguo bururi ugie na irio. Minister Munene Musalia Mudavadi no heanite uhoro uyu agicokia ciuria bunge-ini nake minister wa ugiteri Kithure Kindiki augite ugiteri wa Rift Valley ya rugongo no uragacirithio nake minister wa migunda Zakari Njeru augite ni ararungirira thuguri ya wendia wa migunda. Harun Njoroge wa Maina ni arathathaura maria matinda bunge-ini.
Jumatano uri muthenya wa minister gucokia ciuria bunge-ini, minister munene Musalia Mudavadi ekinyitie bunge-ini ya bururi gucokia ciuria cia mubunge wa Kamukunji Yusuf Hassan ciigi uria thirikari iraikurukia thogora wa indo cia mahuthiro, thogora wa maguta na kwarahura ciringi ya Kenya thoko-ini ya kimabũrũri. Mudavadi augite irima ria moritu maya riria bururi uri no umire thutha wa miaka iri wona mitaratara miega iria yarirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza yakinyanira. I want to state to the Kenyan people that we are in this for a long haul. The circumstances that we are in cannot be wished away like instant coffee. And from a personal perspective, we need to be prepared to have about 2 years of challenges as Kenyans. Minister ucio munene augite niguo kuguithia thogora wa irio, thirikari iheanite makunia milioni 10 ma fataraitha maria mahuthirite ciringi bilioni 20 niguo murimi arime kwa uingi na magetha macio makaumira migunda mweri-ini wa kanana, no kungigakinya hau ciringi bilioni 10 ni ihuthiritwo ni thirikari guteithia aguri a mbembe kurehe mbembe kuma nja ya bururi tani milioni 1.4 mucere tani 600 na irio cia mahiũ tani milioni 1.1 citekurihio magoti niguo guteithĩrĩria kunyihia thogora wa indo. The government aims to achieve food self-sufficiency and reduce imports through increased production and productivity of all staple food crops. Oho augite mubango wa thirikari wa kunyitanira na thirikari cia mabũrũri maria makoragwo na maguta kurehe maguta bũrũri-ini makigurwo na ciringi ya Kenya handu ha dola ya Amerika ni uguteithia kunyihia thogora wa maguta na kwarahura ciringi ya bũrũri thoko-ini ya kimabũrũri. The government had to terminate this very, very punitive subsidy around fuel, which was not really even altering the pump prices of the fuel. Nake minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ekinyetie bunge-ini ya Senate gucokia ciuria akiuga thirikari ni irarumanirira na ateti marakuruhanio na wikinae na njuragano kaunti-ini 6 cia Rift Valley ya rugongo, njuragano iria itabanagio hindi ya uici wa mahiũ. Very soon we will have high profile arraignment of the command of bandits, whether they are civilian commanders, politicians, etc. And we want to build a case that will succeed in court. Ona muruna we minister wa migunda Zachary Njeru uria ucoketie ciuria bunge-ini ya Senate augite cukuru cia muingi kuma cia muthingi kinyagia cia university ni ihetwo taito cia migunda yao, akiuga thirikari iri mutaratara-ini wa kurungaria thogore ya migunda bũrũri-ini. We are going to develop a database of land values across the country, and we are going to achieve 4 main things. One is to harmonize land values for different areas across the country. We'll also generate a reference point for the land values for compensation and other related purposes. Also, we are going to guide investment decisions for both public and private entities. Haduni Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya ũingĩ wa andũ na ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa ũthuthuria ũrĩa ĩkĩte wĩgiĩ bamĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ atĩ bamĩrĩ nĩ ikunderete gũkũ gĩcunjĩ kĩnene gĩa bamĩrĩ igĩcagũra kwĩikaria ta mũthuri, mũtumia na ciana. Riboti ĩno ningĩ no yonanĩtie kuongerereka kwa bamĩrĩ cia mũciari ũmwe na ingĩ iria iratongorio nĩ cũcũ kana guka. Riboti ya uthuthuria uria wekirwo mwaka muthiru kaunti-ini ya Murang'a wegie family yonanitie horo wa family nene ni uthiete ukunderete na family nini ikaingiha. Family cia muthuri, mutumia na ciana nicio nyingi na gicunjĩ kia 67 harĩ igana, guku family ici nene ikioya gicunjĩ kia 17 harĩ igana.
Family cia muciari umwe ni cionekete kuingiha ikioya gicunje gia 9 harĩ 100 na no kuonekete family ingi iratongorio ni macũcũ na maguka iri gicunje kia 2 harĩ 100. Mamwe ma maundu maria matumite family inyihe ni ta ukunderu wa migunda, wagi wa mawira, thogora wa iguru wa muturire, kuongerereka kwa ikiro cia githomo kuri atumia, andu guthamira mataoni-ini o hamwe na unyui wa njohi. Uhoro-ini wigie meikarire ya family, uthuthuria uyu wonanitie ati mamwe ma maundu maria matumaga family yoneke ikarite wega ni kuhota kuhingia mabataro mao, gukorwo na uiguano na kunyitanira hindi ya mathina, gukorwo andu mathomete na mena mawira o hamwe na guikarania gutari na ngui. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni Gavana Irungu Kang'ata ni mamukirite riboti ino makiuga ni guteithiriria gwetha kihonia kia mathina maria meyumiritie na oho mamenye tabarira iria ingikirirwo. Members of the County Assembly proposes to add an additional 10,000 families into Karnataka. So we hope once you come again to do a research, you'll find better and positive interventions. Ndio the urenda gwika development kana urenda gubanga mbeca ciaku ndubangaga utoi maundu maria marendekana. Koguo riboti ino uguo twamigwa na uria twamiona ni guteithiriria muno kumenya kuria tugutwara mbeca citu in terms of projects, kuria tukwambiriria, kuria kwina priorities, kuria kwihire na kuria higo kwenda kuongerera. Gavana negwite ati mwaka uroga kwambiriria July mwaka wa thirikari ne igite mbeca keheri ya gutigirira ati nitugukorwo kindu gitagwo Murang'a Youth Service. Murang'a Youth Service nire gukorwo ikiandika anake guko gitu Murang'a makandiko makaheo wira na makarihwo. Mamwe ma mendekithia maria maumite riboti-ini ino ni anyitite mi othe ari hamwe na thirikari na kanitha gwikirira maundu maria monekete mangiteithia hari kurugamia family. Ngeribotera Inooro TV ritwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Ngwataniro ya marigitari bururi-ini KMPDU yoretie thirikari ya kibũrũri yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Hindi oro yo ni moretie thirikari ĩrĩhage mĩcara ya aruti wĩra ayo mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo makahota gũkindĩra wĩra-inĩ wao matekũgoma. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Jambi wa Njaũ. Akiaria ari mucemani-ini na andiki a mohoro makiheana ndumiriri igie gitugi kia ugima wa mwiri kwirugamirira, mutongoria wa ngwataniro cia ugima wa mwiri gitaro-ini kia East Africa Davji Atela ni arutĩire thirikari cia kaunti ciothe notithi ya gukorwo irihite arigitani othe gwikinya mweri 5 o mweri na kwaga gwikwo uguo ni mekugoma. We are giving permanent notice to all the 47 counties that by 5th of May the April salaries should be paid. If they are, we've seen they've given notice for strike to the national government, we will also give them notice once that is not paid. Oho, Davji ni atariirie ati Kenya niguo bururi uria utongoretie hari gitugi kia ugima wa mwiri kwirugamirira, undu uria utumaga akenya aingi makaga kwamukira motungata ma urigitani na njira iria yagiriire, kuona ati aingi ao matingihota kurihira urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe. You realize there's a time during the previous regime that it was 6%, that was in 2017, 2018, the time that was 5%, the time when it went up to 7%. But then when you look at the money, like this year's allocation, we have the Ministry of Health allocated 186 billion, and we have that budget, that amount, in total sum of the all budget, it comes to that 4.4%. Baba Ayem, uria ni murugamiriri wa kiama kia arigitani bururi-ini wa Nigeria, augite ati thirikari ibatie kuongerera kigina kiria iheanaga kuri thibitari cia muingi na oho yongerere arigitani niguo kugacirithia gitugi kia ugima wa mwiri bururi-ini. Bururi wa Kenya niguo tathondekaga mieke miingi ya mawira kuri aria marutaga wira na honge itiganite cia urigitani. It's unfortunate, and I think this has to be addressed by the Kenyan government, that in Kenya it is barely 4.4%. And there's no way universal health coverage can be achieved without adequate funding of health by governments. Privatization is not a solution. Privatization only enriches for-profit corporations against making resources available for the provision of health for all in our countries. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jambi wa Njaũ.
Maminista Musalia Mudavadi na Simon Chelugui moreti ya Kenya kuhibiria unduire wa kwiga mathitho niguo makahota gwitiria mamo ma morito maria magituithanio na besha. No mahinyiriirie bata wa kuigithia na thothaiti makiuga ni heanaga ngombo cia raithi undu uria uteithagia andu gwikuria. Maminista Musalia Mudavadi na Simon Chelugui maugite thirikari ni iheanite guteithiriria onjoria na arimi anini na kumahinyiriria kuhimbiria unduire wa kuiga muthitho ni undu wa matuku ma rucio. The power of cooperatives is so strong, and many economies, even in the developed world, countries like Denmark, these are countries that are just on the foundation of a cooperative dream. We want to encourage Kenyans, even those doing very small and medium businesses, to save. Bila kuweka hasina hatutaenda mbali. Investment is the way. Even if you save without investing, you cannot go far. Let us concentrate in seeing how we are going to invest every coin for these members. Maugite honge cia wonjoria na urimi nicio ihimbiirio makiria ni andu aria maigithitie na thothaiti makiuga thirikari iri cemba gucinyitirira na kumahura njeki. Maritie hindi igongona ria kuhingura mwako wa Tawa Sacco tauni-ini ya Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua kuria magathiririe arutani na andu aria maigithitie thothaiti-ini iyo iria iri na utonga wa makiria ma shilingi bilioni 20. Hatuwezi tukapiga sufuria kwa kichwa na tukitembea kwa barabara. Ni lazima tuwe na mipango kama hii ya Tawa Sacco ndio tubadilishe taifa letu. The dairy cooperative subsector in the county is the most developed and vibrant among the cooperatives in agricultural value chains. Atongoria a kaunti ya Nyandarua mahinyiririe thirikari igire na kuhatura nderi ya iria ya Olkarau iria iri kigeri-ini gia kutahwo ni kwaga kuriha ngombo cia bengi. Olkarau dairy is going down. I know the government is able to do something. Please, through the cabinet secretary for cooperatives, please tuangalilie how haya maneno. Na unajua your excellency, watu wanasema tu hawajui Olkarau Dairy. The value we as a people we attach to Olkarau Dairy. Olkarau Dairy iko na wakulima 60,000 ambao ni members wa Olkarau Dairy. Usipoingilia your excellency, hapa 2 weeks ikikuja dairy yetu itaanguka. Hasara ambayo sisi kama wakulima tutapata ni kuwa tumenunua pale mtambo ya shilingi 1,300 iko pale ndani. Girifoto Inoro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na tugicokereria Timu ya Gor Mahia guthii na mbere gutongoria ligi-ini ya KPL thutha wa kwanura Talanta FC na bao 2-1. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma certificate na artisan thini wa journalism ICT catering and hotel management tourism and travel business engineering fashion and interior design health social and applied sciences hairdressing and beauty short courses driving na ingĩ nyingĩ weyandĩkithie thini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere ni undu horo makiria tuchere
tucerere thini wa campus itu ya kiriu Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nikafaigiri na gothi nyoroku na igukega. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal niguo gukuhe gothi nyoroku na ya gukega. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Aina gimeno no ikalire muno we. Wena kane kanini ogerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care. Nitwagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro cio no wa mane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Jos Kane 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotadeire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohorezimo, 0707 490 390. Nitwacokereria na kwa ihinda riri tugutware nginyagia iharo-ini. Gitaro kia Rift Valley nikio githamakire mahenya-ini ma mita 3,000 macukuru cia secondary maria marathi na mbere mwena wa Eldoret thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Rift Valley ya bire kuhota ihenya ria airetu uyo are muthi wa mbere wa mahenya ma cukuru cia secondary. Timu iria iranyita itemi igayanitio icigo-ini itiganite iria irehaga hamwe kaunti iria iriganitie guthondeka timu ya kunyita itemi mathako-ini ma kibũrũri mwena wa anake. Timu ya Rift Valley noyo ihotire ihenya ria mita 300 na kuruga ngerwa na gukindira utongoria wayo mahenya-ini ma mita 300. Imekuwa sawa sana, lakini matope ilikuwa inaleta shida kidogo, lakini nilivumilia sana. Nilivumilia juu nilikuwa nakumbuka yale yote ambayo nimepitia. Nikasema hapana, wacha nivumilie. Imekuwa vizuri. Nimesema ni asante kwa Mungu kwa kunipea nguvu. Sikuwa na expect. Ndoto yangu nilikuwa niende ni compete na countries zingine, niweze kuwa wa Kenya. Na expect tu nikimbie vizuri. Kwanza tulianza on a high note because we knew the boys were ready, because they knew that it was a win
game. We had to win that game to secure a place. Although we have one match to go, that means maybe we get to win at the pool and then Hama to go number 2. Kogena kuo timu ya Gor Mahia niho timu ya Talanta FC na baigire kwemwe gushana-ini imwe hari mugwanja cia ligi ya Kenya Premier. Gor Mahia ithiete na mbere na gutongoria murugamo-ini wa ligi na pointi 59 ithakite ngucanio 27. Tusker irugamire na baigire na pointi 57 thutha kuhota KCB na bao imwe gwa kifugo ngucanio-ini Genzo ya Sugar ihotire Posta Rangers na bao 3-2. Polisi yahota Bandari na bao 3 gwa kifugo. Na tugicokereria Thini wa Ndurumeni turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dini cia mawĩtĩkio mogomu na ũrĩa arũmĩrĩri maingĩraga. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Munyite wega Prita gutire kundu arathie araikara guku na inyuothe no muhaka mumuhe gitio ndungihota guikara nake na mara wanyu kuoyo ni wagire guthoma gathoni nigetha we uthome tuko pamoja maisha ni tuinuane tuko pamoja maisha ni tuinuane makeigiria thini wa dini shigoko studio twina Professor Ndungu Ikenye akoretwo agithomithia thukuru-ini wa University wa St Paul's maundu matiganite mari mahutanitie na dini anaikara ginya kule bururi-ini wa America akoretwo ko tukihutia ginya kuo nao ni makoragwo magumeirwo ni mawitikio maya ma dini jogomu. Karibu sana Professor. Yeah, thank you very much. Thank you muno nigutikira gutucerera. Ona diagikena muno na ni kuhe kahinda akwariria bururi ona ningi gukorwo twi hamwe nawe thini wa studio ya Inoro to twagiuka guku mbere ya githurano na githurano ni giathirire. Asante sana. Ni ukioyo horo wa maundu mare marathi na mbere na kuhaneka kule kaunti-ini ya Kilifi Miri irauburio kana irathi kurio o ihinda na andu ingi muno ni makoretwo makiuria ciuria nyingi muno niki gikoretwo gigithii na mbere na kiuria kire andu ingi makoretwo makiuria ni gukinyaga handu ati ugakora andu ni maingirio thini wa dini ta ici hihi rimwe mundu akiingira ni onaga ta gutari na maundu macio maritu kana mauru maingi no thutha wa kuingira ona mona moritu maya na maundu maria mogomu mari thini wa dini ta ici ri ukona andu no marathi na mbere matekunoga na mageka maundu maria marerwo ni atongoria ao niki githiaga na mbere thini wa hakiri cia mundu uruto uyu gikinyarira digwe wa mbere mucoki uhoro uyu ni wagiriire kwariririo tondu tari ungirora andu acio makuite ni andu aingi muno na nikieha bururi-ini gukorwo ati turari uhoro wa dini gatagati-ini ga kieha dini ici cia wogomu reke twambiririe uhoro wa mundu uyu urathie kuingira dini ici cia wogomu ukamenya ati andu aya ni makoragwo mena mathina kuri ithui andu aria tuthomithagio uhoro wa meciria mandu kuri andu makoragwo mena meciria mega na kuri andu makoragwo mena meciria gatagati-ini na kuri andu makoragwo mena meciria moru muno no wone mundu ugeciria ni mundu ungihota gutua cira na njira yagiriire ya kumuteithia guthie na mbere andu aria ingi maingiraga dini ici itagiriire no kona ni maranyita maundu macio makoragwo mena mirigo ingi thini wa mikarire yao iria tukanagio ikoneka mwihoko urekirwo dini-ini undu uria ungi wa keri ni mundu uyu uratongoria dini agathie akahe mundu uyu mwihoko na agacoka akabangira mundu ucio mwihoko
na njira etagirire na nä mwihoko hatari hatakiri tondu aramuhe horo hatari no horo tangimuteithia nikio meciria maya matari na hinya nimo mena thina. Na tugithia na mbere na professor ne ukora gututaithiriria gutaukirwo ni uhoro uyu wigie andu aria makoragwo makiingira thiini wa dini ici no kiuga ni mathina makoragwo na muri ni mathina ma bururi kwa muhiano thogora wa muturire kana ni mathina ma mundu kiumbe kwa muhiano hihi ndire muraihu uria nyendaga kana ndi cukuru ni ndahuragwo kana ndire muthaka Tangania ni mathina ma mundu personal kana maundu ma kibururi kana ni mothe ni wego karora mundu akoragwe na indo ithatu. Undu wa mbere mundu ni amenyaga maundu ma muikarire mangikuhinyiriria mundu amabangaga agacenjia maundu uria maikaire nigetha ahote guthie na mbere. Undu uria ungi ni kumenya maundu maria mundu angika na maundu maria mangi mundu atangika na maria riria gwathuka meciria umenye dini ici cinyitaga andu aria mena murimu wa meciria na ndungimenya mundu ena murimu wa meciria ati tondu ni araruta wira ta guku turi kana ni araruta wira haria hage kana haria hage kana mundu ni wa murimu wa meciria na dio de na ndoi we naguo kugo ungirora makanitha mamwe twinamo manyitaga andu acio na makanyita na njira itagirire makanyita dini na njira itagirire tondu onao matiri na njira ya meciria mega kugo niaga wa mbere niaga kumenya ma keri niaga kuihota kwimenyerera gatatu niaga kumenya akihenio na akiroma tondu he kanyamu twitaga conscience karagiria mundu gakamwira aca kaundu gaka tikega na gaka ni kega kanyamu kau kangikorwo gaikurukite mundu no akorwo ena gaka gagatagati-ini kena hinya na gaka gakorwo gaikurukite ni kanini muno riu mundu akihenio ndaramenya ni kuhenio arahenio tari ingikwira he mundu wari wakiri kuria gwitu aingirite dini iyo mundu ucio agithie akiuraga twana twake twiri agithia gitute na kugithaka-ini agicoka acokio ni acoka muci mutumia akimuria ciana ciaha akimwira oka ngutware agithie akioya mutumia ucio akimuraga na akimute o githaka kiria aikirie ciana tugicoka kuigua ni endirie nyumba mbeca icio ri atwarire mutongoria wa dini ici njogomu agicoka we mwene riu ndake agwa guikara agithie kwa nyina tondu riu kiongo ni kihagukire biuri akianjiriria gwikira nguo cia nyina ni aneanire mbeca ndari na mucie ni acoka kwa nyina akianjiriria gwikira nguo cia nyina niguo andu manjiririe kuona na mundu uyu ena handu hatari handu hega no igwa riu ni atiganeirio ni dini riu andu aria koro oirwo ni dini arikia kuneana mbeca aigwo kuu dini-ini iyo anjiririe kwirwo riu no uthire iguru nigetha uthii ukarathimwo ni Ngai waku ni undu ni wikite maundu maria magirire aigwo kundu mundu ucio ni gukua ngiakuire na ni agwitikira nginya kwiyuraga ataka ekaga uguo mundu uyu ni meciria make riria ingira dini ino umenya andu amambaga kugarurwo meciria akagarurwo biu meciria magakorwo meciria ti make ti oreciria ni mundu uria riu arona mutongoria wa dini na niwe wi haria iguru wa mutuite ta Ngai wake riu mundu ucio ri amwira niguo gwika na ndoragia kiuria hari andu makoretwo magiciria ati andu aria marumagirira dini ici ni andu matari athomu na thiku ici ni turiu ni waheana muhiano wa kiri ni tuiguite andu magitiga mawira manene mawira utangiruta wira angikorwo ndwathomire no kihituka ma professor andu mathomete
ngũranio yũkagira ha na angĩkorwo nginya mũndũ mũthomu nĩ araingira mũndũ ũramenya ũrĩa mũtũrĩre ũthiaga na mbere rĩ tũkũrĩra kũ mũndũ ũrĩa mũthomu nĩ mũndũ ũrĩa ũhigaga na ũgĩ ũcio ũgaikara handũ araũhũthĩra mũikarĩre-inĩ wake na maica-inĩ make no he kaũndũ gekĩkaga ndaigua mũndũ nĩ athire agĩciria nĩ ndini njega arathi umenya gĩthiĩ ndekũmenyaga nĩ kolti arathi kũingĩra egwĩciragia nĩ ndini ya kũmũteithia ti ndini njogomu nĩ ndini ya kũmũteithia ito nĩ twamenyerire rĩrĩ ũngĩthiĩ kũgũra ndawa ya magegori mũndũ athiaga akagũra he ndawa ĩtagwo ona ĩrĩa ĩgetwo na wahota gũkorwo huana tani ũgakorwo wendete Sensodyne rĩu mũndũ athiaga akoya ĩrĩa kwenda twatuire ndini thĩ yothe na ti gũkũ gwitũ gwiki twatuire ndini ta ndawa kĩndũ no woe no na woe no ĩngĩ na niĩ njoe no ĩngĩ na tũinũke mũciĩ ũmwe koguo mũthuri athiaga akoya ndini ĩrĩa arenda mũtumia akoya ĩrĩa arenda ona ciana ikoya ndini ĩrĩa irenda rĩu mũndũ ũyũ nĩ gũcagũra ambire ona mũhunjia ũrĩa nĩ arahunjia wega tondũ gũtirĩ ndũ constitution itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ athiĩ ndini ĩrĩa kwenda na athiĩ harĩa kwenda mũndũ ũcio rĩrĩa arahunjia tarĩu arahunjagia na kũu Kakamega kana arahunjagia na kũu Kilifi kana arĩ Mombasa kũrĩ andũ arĩa maigue taria ũndũ mwega mamũrũmĩrĩre maingĩra thĩinĩ mambaga kũgarũrwo meciria mũndũ ũyũ nĩgetha akorwo nĩ ũrĩ mathaga ngwĩrire twathagwo nĩ maũndũ matatũ mũndũ mwĩrĩ wake na maũndũ marĩa mamũbataragia na kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũndũ meciria marĩa mamwĩraga maũndũ maya nĩ mama na maya nĩ mama heni maũndũ maya rĩ nĩ mega na maya ti mega na mũndũ ekaga marĩa mega agatiga marĩa moru rĩu mũndũ ũyũ rĩrĩa aingĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ athiaga akagarũrwo agatunywo kĩongo gĩake agatunywo mwĩrĩ wake na nĩkĩo ũraigua nĩ merwo ũthiĩ ũkahoere ona kũu kana ũthiĩ ũkahoere ona kũu kana ũthiĩ ũkahoere ona kũu nĩ gwathwo marathwo tondũ ndarĩ na kĩongo nĩkĩoirwo oire mũndũ ũyũ amũtua Ngai handũ ha gũkorwo hena Ngai ũrĩa mũndũ arahoya ndini cia kawaida he Ngai ũrĩa andũ mahoyaga tondũ thura Kristiano tugaga tũhoyaga Ngai ithe na mũriũ na roho githĩ tiguo tugaga rĩu aya mathia mũndũ ũcio akaingĩra tarĩ we watuĩka Ngai ũrĩa twathagwo nĩ kĩrĩkanĩro rĩ ũrĩa atuĩkaga nĩwe kĩrĩkanĩro agathambio meciria atĩ ndarĩhota kũmenya ĩrĩo na ĩtĩo na rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩrora nĩgetha amenye arĩ thĩinĩ wa ndini ta ĩno njogomu kana arĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa kũingĩrio thĩinĩ wa ndini ĩno nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩrora mũndũ nĩ endagwo akarora tari mũndũ mũngĩkorwo nĩ mũraikara nake kwanyu mũciĩ muone nĩ anjĩrĩria gũthiĩ retreat cirathio na kũrĩa arathiĩ retreat ti kũndũ mũrĩ mwaigua na ndini ĩrĩa ĩrerwo rĩ na mũndũ ũrĩa we ũramĩtongoria rĩ mũndũ ũcio ũhoro ũcio mũtirĩ mwaigua na mũgacoka mũkona mũndũ nĩ anjĩrĩria kwaga kwenda kwarĩria mũndũ wa family anjĩrĩria kwĩyeheria o kahora mũndũ ũcio ũkona onongoro nĩ kanyau ahota gũkagũtha na njĩra kanyau mũtarĩ muona akĩgũtha kana muone mũndũ ũcio nĩ agũtha mwana macekagwo me maũndũ merĩ we mwene mũkona nĩ anjĩrĩria kwĩima irio nĩ anjĩrĩria kũgarũrũka ĩyo na gĩthũngũ tũmĩtaga masochistic approach to life akanjĩrĩria kwĩima we mwene areima nĩkĩ nĩ tondũ nĩ athire kũrĩa erwo eime umenye ndini ici cia njogomu cikoragwo ci mĩthemba ĩtatũ harĩ ĩmwe thiaga ekerĩra andũ matu-inĩ gũtarĩ
ikanjiriria kuhe mundu hope kundu gutari na hope kuri ingi andu mathiaga mundu akerwo endie indo ciake ni iguthie guteithia athini na kuri iria ingi cieraga andu mwirute wihothe we mwene hena ya matuine yo tonga nigetha ugateithia thini gutari neno ingi ni ya kwihotha riu mundu eka maundu iria waingira ri ikanjiriria guguthambia kiongo atiki mundu uria gugutwara ku wagiriire gukinyari ni mutongoria umenya atongoria dini nyingi ici ciogomete ndikwenda kumuhe muhano njiriga kuona na ikuru ngimaka ndathiite kuona tata na ikuru tutekugweta kanitha oro yo na tutikwenda kanitha ukona andu na ni atumia maroya thamuni wa omo magaita farafara mathambie tondu munene wa dini yo ni aroka kugeria ngari hau ndaroka kuma ngari arageria ngari yake hau na maguru ngari thiini no tondu uguo niguo metikitie kwagiriire gukorwo gwi gutheru kuri aragera ri makanjiria gwika maundu we mundu wa kawaida ukarigwo andu acio meka atia tondu undu ucio woima thina wa mundu umwe ucokaga ugatuika thina wa andu maiganona kuguo nikio iguaga andu acio marutagwo haha tariu magatwarwo mugunda kuu maratwaritwo magathambagio meciria me gurufu ni njuru muno tondu ithondekaga nyamu twitaga group mentality tiwe urauga uria munene era gurufu ndamwira muthie mwikiona riu wagea ningi wagea na thina ungi munene gukira uria uma naguo tondu riu wagea na regression ya keri iria yuma ugucokete thutha we mwene ugakorwo nduri na kiongo riu mwakorwo muri aingi mutire na kiongo gutiri ndu mutangika ati no ngiuria ciuria ndurenda gukorwo niwe wa mbere kuria ndungiuria mwagikirirwo guoya indoctrination ewa andu mathiaga guthambio meciria mambaa gwikirwo guoya magacoka magekirwo makerwo maundu matari maiguo na matari mekika no maiguo na no mekike no maiguo na no mekike na no mekike maundu macio riu ukaigua promises iria maraheo as individuals as a group ni cia maheni nicio cietagwo extremism na githungu andu makanjiriria gwika maundu itondu tariu ungiciria mutumia ucio ndona hare ambulance ni ri areritwo athia kahoe na ararutirwo handu arari wiki na uria ungi akerwo athii mwena uria na uria ungi akathii mwena uria maheirwo instructions macoka mundu atwara mundu nduri na kiongo andu acio magigacokio ciongo dini icio ni guthukia thi hakuhi othe tondu gutiri kundu itari hena ngurani ya dini ici na uhoro wigie wikinae uria tuonaga andu magathi makaiguithia handu makirwo mucoki tondu urimwe witu na ni witikitie na ithuĩ wĩohe bomu ucoki uthii urugame handu haria andu aingi na uragi andu aingi toria ungihota na ni ugathi matuine na mwiciririo ucio no ni umwe umenye na ningi ndikwenda tutuike ni turathukia dini cia andu no andu aria marutagira kaita wira that is the most known group thini wa thi andu aria marutaga to ni ndari America riria kwari 9/11 andu aria marutaga wira ucio guthie kuingira matege-ini meyohete bomu icio ri kana andu aria mathiaga ku bomu manyumba kuria New York ri andu acio makoragwo mwe brainwashed mathambagio meciria makeherio meciria ma andu a kawaida magacoka magathomithio maundu mekumarehera uhonokio wa kuria iguru no thaka wa kuria iguru ugathuka muno makiria kuguo ni thi yothe no extremism
ya religion o yothe either nĩ Kristiano kana nĩ ici cirerwo kũrĩ ona maũndũ mamwe ũraigua nikio kanitha ina haro na athuri amwe Agĩkũyũ tondu he gakurubu ka extremists maranjĩrĩria kũrehe maũndũ tũrĩa Kristiano twatiganie namo tene mũno makanjĩrĩria kũmarehe makonania ta marĩ mabata ona thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa Gĩgĩkũyũ rĩ kũrĩ ka extremist group na andũ acio extremists nĩ gũthũkia mathũkagia meciria ma andũ makanjĩrĩria kwaga gwĩciria na njĩra iria ciagĩrĩire rĩu mwathomithio extremist ya maũndũ ta rĩu ũngĩrĩrwo we Mũchoki wĩrwo tiga mũtumia waku ũke ũingĩre ndini ĩno itũ wamĩrũmĩrĩra rĩ rĩrĩa ũgathiĩ matu-inĩ ũkaheo atumia atano na ngĩtĩkio ũguo no gĩtĩkio ũguo githĩ to gĩkorirwo kĩongo gĩaku kĩna handũ gĩtarĩ kĩega ũngĩtĩkio ũguo mũndũ ũcio athire ũkĩmũracĩria mũgĩthiĩ kanitha mwĩna ciana nake ũcoke wĩrwo tiguo ũmũtige nĩgetha ũkaheo atano igũrũ toĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kuo agacoka ũkanjĩria kwĩrĩrwo maũndũ extremism na manipulation and control of the mind no ũhoro wa andũ kuoya mũndũ tarĩ we Ngai makoragwo magĩteithio kũnyita maũndũ macio na tondu he handũ nguonete kaingĩ atongoria a ndini ici makoragwo marĩ ũndũ moĩ kwarĩria andũ nĩ marahũthĩra ciugo njega andũ arĩa twĩtaga charismatic na Gĩthũngũ andũ aya makoragwo mahana ũũ nĩ gũciarwo maciaragwo ũguo kana mũndũ no erute gũkorwo arĩ mũndũ charismatic kana mũtongoria charismatic andũ ega makoragwo marĩ ega na wega ũcio wao no ũkorwo ũrĩ mwega uteithie andũ kana ukorwo wega ũcio wao korwo wĩ mwega tondu nĩ Ngai ũheaga andũ iheo no ũyũ oire kĩheo kĩu gĩake ona nĩ gĩkũmũtongia oya kĩheo kĩu gĩake ona ngombo ici ciramũrehera mbeca nĩ ikũmũtongia tondu gũtirĩ andũ acio ngĩmathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũthĩni manjagĩrĩria gũtonga tondu ni indo cia andũ maramatunya koguo ũngĩrora mekanua kega mũno no ũmũhe mwana no ũmũhe mwana tondu ngĩigua andũ arĩa marathiĩ ta rĩu ngĩthikĩrĩria andũ acio na nĩ kĩeha mũno andũ acio makuĩte rĩ ũraigua amwe moimĩte kũnene amwe na ti kũu rĩu marĩ kũrĩ andũ moimĩte kũnene kũrĩ andũ moimĩte Nairobi kũrĩ andũ moimĩte andũ moimĩte mĩena mĩingĩ na andũ acio ũngĩmarora Mũchoki no ũcoke ũmaiguĩre tha tondu kĩrĩa marĩ nakĩo kĩnini na njugaga mũndũ aheagwo kĩndũ gĩake kĩrĩa kĩnini nĩ aciari ake aciari aingĩ mena ruo mũno tondu marutire wĩra wa kũrera ciana icio ciao magĩcikinyia harĩa ciakinyire icoke kĩrĩa mamarutĩte gĩũke kĩoywo nĩ mũndũ gĩikio gĩthaka amakontrolage ni ũndũ wĩ kĩeha mũno na nĩkĩ tuonaga ũhoro wa ndini nĩguo ingagĩrĩrwo mũno tũtiona maũndũ megiĩ gĩthomo makĩingĩrĩrwo na njĩra ĩno andũ makahenio kana makahata gũthiũrũrwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra nĩkĩ ndini ĩkoragwo ĩrĩ raithi ũguo kũhũthĩra kũhenia andũ ndini nĩ kĩndũ kĩega mũno ni ndĩ Mũkristiano na ndĩ archdeacon wa diocese ya Thika utongoria thĩinĩ wa kanitha nĩ njũĩ harĩa ndutĩtwo nĩ kanitha no nĩ ngoragwo ndĩna kĩongo gĩakwa atĩ nĩ njũĩ mũtongoria wa kanitha angĩũka akorwo nĩ aratũtwara gĩthaka ona njikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ kana ngorwo nĩ niĩ ndĩ harĩa Gathoniarĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ aratwĩra ũhoro wĩna ma kana nĩ gũtũhenia aratũhenia mũndũ ũcio nĩ gũtũtindĩka aratũtindĩka tũingĩrie gĩthaka-inĩ na gĩthaka kwĩ mĩigua na kwĩ nyamũ koguo ndini yendaga mũndũ wĩna kĩongo gĩake atĩ ũkĩheo maũndũ marĩa ũraheo nĩ maragũteithia gũkũra thĩinĩ wa mũikarĩre waku kuma ndĩ mwanake
nginya riu ndi muthuri nie ngoretwo kanitha-ini na gutire mundu ungindwara mwena uria kana mwena uria agitua ingithie njemanie na mundu toni tugicemanagia na andu tauni ri uigue maundu maria araigua araria uigue ni maundu ma guguteri ni ukumenya maundu macio ni gugute maragute no riu mundu utari na kiongo kiigananite na ni waingi na ti ati ni tondu andi mundu ni muthini kana ni mundu mutongu kana ni mundu mwanake kana ni mutumia etari ungirora kanyamu gutumirwo ni mundu haha ri andu mangirwo ati oni ng'ondu magathinjirwo ng'ondu makaigirwo haria rucini yarutwo thakame uguo na yarutwo ngothi ri igacurio hau makerwo inyue mwe ng'ondu cia Ngai ici nicio twetaga ng'ondu cia Ngai icio nicio ng'ondu cia Ngai teno makanjiria kuinama kuhoya ng'ondu iyo kuhoya ng'ondu riu nuona ni magena na muhuanano na ibuku ria Ngai rigutwira mundu ndakanahoe muhuanano andu aingi aria maingiraga ndini ici umenye muico biu makoragwo makihoya mihuanano andu tacio uraigwa moragitwo aingi uguo to tutikiingirite dini yo mundu ucio tutiri turamenya kiria athomithagia na nikio gwicirio na gwakorwo ni kuonekaga tari uru ri ni wega andu aria mahunjagia intelligence ya bururi uyu ikamenyaga marathomithia nduki na tukirikio na niguo ngwenda kuria mawatho mari mendekithitio ma kurugamirira uhoro wigie kanitha na ndini tiganite guku bururi-ini ri ni magarire kuhage kuona ni meguteithiriria kuhurana na maundu ta maya ini no riu thirikari teno riu twinayo ungirora riu uria guikaire ina maundu maingi muno iratengerania namo na andu a kanitha ni maheagwo gitio na thiini wa gitio kiu nikio andu amwe maimaga gitio kiu kietikirirwo thiini wa constitution nigetha andu magetikiragio kuhoya no ni twagiriire kumenya kuri kuhoya na ni kuri magongona na andu aya mathukagio muno ni magongona maria marutaga meku mari extremist ya magongona na njira cia kuhoya yes thirikari ni itikiritie andu magathie na eka protect horo ucio na gatiba na gatiba ni itikiritie no ndiroiga atiriri ni gukinyite handu tondu guku gwitu andu ni manyitanirie uthini na dini na koguo andu ni maheagwo ta handu hangi ndironire andu makirwo moe thimu iguru oya ithimu iguru itikia ithimu ino ri meritwo kiume kiu gitigarite mwitikie thimu mugoka na thimu cianyu ciothe ni ndirenda ku prophesy uria guguthie na mbere thimu ino yaku ri wanjiririe kumioya iguru uguo ugitikagia ati gugikinya mwisho wa kwireherera roho wa mbeca ni kugia na roho wa mbeca na ni ukugia na mbeca thiini wa thimu tigo gitumirwo ni mundu mbeca ri ukuruta 100,000 mundu muthini aiguite 100,000 ni magoka thimu-ini yake ri githe ndeguthie kwira andu agicagia kwao turerirwo ni tukuheo 100,000 ukaitu tware thimu citu riu andu ringi dini ici ni inyitanaga na no horo wa thini no ki uthini uria munene ni wa meciria umenye cults are about mental illness cults ni meciria matari na hinya ni momoyagwo makanipulato na maga control ogu ni kuga tungioya thina wa mirimo ya meciria na njira ndikiru na njira nditu turumbeani na mirimo ya meciria thiini wa bururi no uhoro ucio no ukori kihonia ya dini ici jogomu cikwenda igatwiragio tondu andu aria macingiraga na tariu ni ukurikana he mwiri tureragwo rari wakiri aroya indo ciake ciothe arendia ona ucio ndakwira wathika tondu mundu athiaga uguo gukoneka kaundu gaga guikurukia nginya haha thi
Irari na kiongo kiega. Kiongo kiu gigoka gigitharagio ni mundu uyu rakwariria. Ugikinya haha thi nduri na kindu. We flat. Riu gugu uhoro wa mental health ndugitigithanio na ndini ici. Uhoro wa hari undu ungi na ndirauga uguo tondu ndi professor wa St Paul's University. Ndi professor wa St Paul's University. Ni advocateaga andu matware atungatiri thukuru mathome. Nigetha mamenye ma. No mundu angiuka mundu mwogomu ne mundu mwojoku. Ona mugerie kumuthomithia maundu macio matingithomeka. Bugo ni kwagiriire ona andu makeyuragia mundu uyu uratwira maundu maya ari amarutite ku amathomete ku. Uhoro ucio ni wa hinya. Asante sana. Thank you. Thank you muno professor. Nigo tucerera na ngwihoka riu andu ni matabukirwo ni njira itiganite iria mundu angirora nigetha amenye kana ari thiini wa dini ta ici njogomu. Asante sana. Thank you muno. Tuma hamwe na Professor Ndungu Ikenye. Athomithagia kuria university-ini wa St Paul's togua gweta anaikara kuria bururi-ini wa America na ni aketa PhD ya kindu tutaka counseling psychology na nginya masters yohoro wigie githomo kia dini kana nikio theology. Koguo aigua kiaria ni muthuri ukwaria tugathikiriria iguru ria maundu maria arari iguru rigie dini ici njogomu guku bururi-ini. Mugi ni mutare au ne hoto kurikiria njita muriki wa mucokigia no tukumwera ke goikie mukiro uri ungi wa studio kuri gathoni waje. Thank you. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithui kuma hindi o yothe twakorwo tukiaraniria thiini wa tafarira ya Ndurumeni na ndumiriri ni nyingi iria twakorwo tukiamukira na andu marauga muthia ni mundu etwire itua kuria kwenda gukorwa etikia aria gukorwa akinyitanira nao o undu umwe na mutongoria wa dini uria ekwenda kurumirira. No hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu kana mohoro ma tafarira ya Ndurumeni. Nie ngikwenditharia utuku mwega njitagwo Gathoni wa Njihia mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia. Thank you. Nako dina muona uthio kana kuigwa thauti yake ate areu guku gutire dirisha umenye ndire ndona muiritu tawe teterera waririe mahira na gitio haiya uratetera muiritu ucio ngi kana githio ndu tukwaririria ihinda iraya ti kwaririria twaririria hotiro mwikaga ure BBC ure bizereko. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Marua mafauro makeri kuri Timotheo, murango wa 4 muhari wa 7.